Nĩ wandi-inĩ ya Ng'ando kaunti-ini ya Nairobi gicigo-ini kia umbunge kia Dagoretti South kuria Aikari makoretwo marĩ na thĩna wa barabara thutha wa barabara ĩno gũthũka ĩtarĩ na mũrũmbũiya. Mbica ici nĩcio iratũtũnga itũra-inĩ rĩrĩ cia barabara ihũirwo nĩ mĩtaro na ihoba cia mahiga iria irĩ barabara-inĩ ĩno. Rĩu ithuĩ andia a biacara nĩ twa-affectĩtwo mũno tondũ nginya customers tiroka gũkũ. Kũringana na Aikari, makoretwo makĩrĩrwo gũthondekerwo barabara ĩno kwa ihinda inene, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte nĩ gũthakĩrwo meciria mao, kuona rĩu nĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe na gũtirĩ na kamwenenio na kanini ga gũthondekerwo barabara ĩno. Tũtũraga twĩragwo nĩ tũgũthondekerwo na tũtirĩ twathondekerwo. Okorwo nĩ sewage nĩ mũrona ũrĩa ihana, sewage nĩ nyingĩ biũ gũkũ tũtingĩhota ona mabiacara magathiĩ thĩ. Barabara ĩno ĩhotometie ona mĩhang'o ya ũkui wa gĩko itũra-inĩ rĩrĩ, kuona ngari iria irogotaga gĩko itihotaga gũtabania mĩhang'o ĩno wega, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũritũ harĩ ũkui wa gĩko gĩkĩ, kũrĩa mabataraga kũingĩra mburoti kwa mburoti makĩũngania gĩko gĩkĩ, tondũ ngari iria mahũthĩraga itingĩkinya gũkũ. Oho, akui a gĩko gĩkĩ nĩ morĩtie mũrũgamĩrĩri wa wandi ĩno Peter wa hinya kũmathondekera barabara ĩno nĩguo kũmahotithia kũruta wĩra wao na njĩra hũthũ. Hata saizi hapa tu ni mtu amejitolea kutengeneza hii barabara na ametengeneza hadi hapo peke yake. Ukiangalia gari mali imekwamia. Hii gari mali imekwamia pale hivyo. Hizi picha kutoka hapo sasa. Andũ nao marekereirie sewage gũkũ barabara. Rĩu ithuĩ ona nĩ tũrigĩtwo kaĩ gũtakorwo na nene gũkũ. Ũyũ nĩ ũmwe wa Aikari itũra rĩrĩ na agatũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo thengia wa barabara ĩno gũkorwo ihana ũũ. Nĩ mwaka ũmwe kuma bara ĩno yathũka, tũtihotaga gũkorwo tũkĩreherwo indo. Okorwo nĩ indo cia matuka cikuagwo na mĩgongo, okorwo nĩ mũndũ, okorwo nĩ landlord ũrenda kũrehe material ndangĩhota. Andũ arĩa marĩ na ngari itũra-inĩ rĩrĩ matigaga kũndũ mahithĩtie amu gũtirĩ njĩra ya kũmakinyia mũciĩ na ngari ciao. Okorwo nĩ andũ arĩa mena ngari matingĩhota kũingĩria, andũ a takataka nao matingĩhota kũingĩria nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Mageria maitũ ma kwaranĩria na MCA wa wandi ĩno nĩ maringĩte ihiga, kuona ndanakorwo akĩoya thimũ citũ. Ona thengia wa Aikari a Ng'ando gũkorwo mathurĩte atongoria arĩa mangĩkorwo makĩmateithĩrĩria, mathiĩte na mbere na kwaga barabara o ũndũ ũmwe na sewer line, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kinuthia wa Rubia.